Taũni-inĩ ya Ruiru, kaunti-inĩ ya Kiambu, mĩhang'o ya o mũthenya ĩgĩthiĩ na mbere na o mũndũ arĩ mĩhang'o-inĩ yake. Ndĩracemania na mũndũrũme ũyũ ũrĩa ũronekana tarĩ mũgeni taũni-inĩ ĩno. Arathiĩ akĩhĩngĩcaga athii arĩa angĩ. Kũrũgama mahinda maingĩ atakĩrĩte barabara. Thutha wa gũtwarana nake mũno, ngoka kũmenya nĩ mũhũri biacara taũni-inĩ ĩno ya Ruiru. Arutaga wĩra wa motungata ma kompyuta. Gĩtũmi kĩnene gĩa kũhĩngĩca andũ na kũrũgama barabara-inĩ mũno nĩ kumana na wathe wa maitho. Ndonaga ona hanini. Rĩu nĩ kompyuta ndamĩka ũndũ nĩ njaragĩria na nĩ ngaigũra ya njĩra na nĩ ngeka. Rĩu ta rĩu kũhingũra ta intaneti njũkaga ngahihinya ngainya control escape ikahingũrĩra internet ngeterera ĩhingũre. Abehingia programs icio ciothe cihingũkĩte. Hingũre internet. Yahingũra Mozilla. Nĩngwa nĩ ĩrarĩ nĩ yahingũrĩra Mozilla. Nĩ kuma hau. Rĩu ndaingĩra harĩ address bar. Ũguo nyingĩre website-inĩ ya eCitizen. Araruta wĩra na ũbacĩrĩru mũnene ma, na nĩ hinya kũmenya ena thĩna wa maitho. Rĩu ndamĩkĩra mwena wa printer. Nabu ngoka ũguo ngahutia heka button kangĩ ke haha. Ndamĩre print document yo ndamĩtũmĩra ngahinya ka button kangĩ akoragwo hau. No print yo. Aratũmĩra kompyuta na njĩra mwanya akĩheana motungata make. Kuma hau gatype marĩtwa make ma customer. Eunice? Eunice. Wa? Njugu. Njugu? Aya. Date of birth. Na nginya gũthomithia ũtũmĩri wa kompyuta. Harĩ click rĩu hau start. Nĩ ũrona start? Harĩ igũrũ nĩ ũrona Mozilla. Click iki kwa Mozilla. Na nĩtũhũthĩra gĩkĩ ũngĩkorwo rĩmwe ndĩragĩka atĩ nĩtũhũthĩra Mozilla hĩngĩ tũkorwo tũinstallĩte ĩtagwo Google Chrome. Haya, kuma hau kwendaga kũingĩra ha. Amwe a andũ arĩa arahe motungata ona matiramenya ndarĩ na ũhoti wa kuona kĩndũ. Nimekuja hapa huyu anifanyie kazi na amefanya kazi mzuri sana. Yeah, najua ni kama huwezi hata jua kama haoni. Venye anachukua makaratasi, venye anazipunch, venye anaziweka ni kama wewe na mimi. Sasa hizi tu ndio nimejua kwamba jamaa haoni poa. Benson aradarĩria atĩ ndaciarirwo ena wathe wa kuona, ĩndĩ no mũrimũ wa mũnyitire na maitho makĩũra. Mawĩra mothe ma cyber, ma printing, ma photocopy, ma lamination, maũndũ mothe mahutanĩtie na ũhoro wa internet. Mau mothe nĩ maũndutaga. Wathe wakwa wĩtagwo intermediate uveitis. Ndanyitirwo nĩguo 2004, but watu hĩndĩ ĩyo ndwarĩ wa CPU. No thĩinĩ wa mwaka wa 2012 nĩguo ndekirwo major operation na maitho makwa makĩhana na makĩũra. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo nĩguo ndagĩire na that disability. Ona ti atĩ nĩ ũndũ ndekire atĩ kana kĩ, no mũrimũ ũrĩa ũngĩũka ũgwĩtwo intermediate uveitis, na mũrimũ ũcio sometimes nĩ affectaga one eye, no nĩ affectirwo both eyes. Ona nyitĩtwo nĩ wathe ũyũ, ndegũkua ngoro, egũthiĩ na mbere na mũtũrĩre wake. Gũkũ agĩcũrania ũrĩa angĩgacĩra makĩria. Ndarĩkirie form 4 mwaka-inĩ wa 2003 na thĩinĩ wa 2004 ngĩingĩra college ĩtagwo hĩndĩ ĩyo ĩtagwo Kenya College of Accountancy, no rĩu ĩtagwo KCA University, na nĩ ndekire kĩndũ gĩtagwo Management of Information Systems. That is 2004 ngĩrĩkia 2005 na ngĩkorwo ndĩna diploma ya Management of Information Systems.
kuma hau rĩu hĩndĩ ndaafektirwo maitho nĩ ndaingĩrire thĩinĩ wa cukuru ĩtagwo Kenya Society for the Blind ngĩka kĩndũ gĩtagwo adaptive technology nĩyo ĩhotithagia gũkorwo ndĩna computer na software ĩna interactive software ĩyo ndĩ-interactaga nayo ngĩka maũndũ macio mothe ona ngĩka no nĩ ũndũ ũrĩa mũndũ ndaga gũkorwo self employment na nĩ hotanaga mũno na maũndũ ma IT nĩkĩo ndavenchire mũno na maũndũ ma ũhoro wa cyber tondũ maũndũ macio kũringana na kĩrĩa okay reke tuge before then it affected ndahingũrĩte cyber no ndaafectwo ndathire some ways cia survive ndathire college ngĩka atĩ maũndũ macio na actually ona njũragia ko ndekĩte hihi maybe because ingĩgia survive atĩ so I think maybe no the best one for me. Wĩra wake ũthiĩte na mbere na kũgacĩra na kũmũnyitĩrĩra mũtũrĩre-inĩ. Reke njuge no gũkorana na andũ a mĩthemba yothe kwĩ andũ arĩa gũkora makĩmarutĩra maka appreciate no kũrĩ angĩ gũkora ningĩ mũndũ nĩ ang'ũrĩka akona ndangĩrutĩrwo wĩra nĩ mũndũ ũtarĩ na wĩna visual impairment na andũ aingĩ nĩ arĩa ma appreciataga in fact na mũndũ nagoka amenya arĩ na that challenge magakũnyitĩrĩra reke tuge andũ aingĩ arĩa ndũnganĩte nao nĩ andũ very understanding na nĩ mani supportaga mũno na ngakenera nginya customers yakwa na wĩra ndũgĩkoragwo wĩ mũru tuge mũthenya wĩ mũru ũguo nĩguo ũkoraga rĩngĩ wĩna ngiri ĩmwe wĩra wĩ mũru. Benson ena family yake na marutaga wĩra wa motungata ma kompyuta na mũtumia wake. Hihi no ũnyitĩrĩire ũngĩ wĩra-inĩ ũyũ? Niĩ hakwa ndekĩte packages nake ekĩte IT kũrĩa KCA no rĩu twacemania akĩrĩu nĩ anyonirie part ĩmwe agĩtũma amenye kompyuta kũrĩa nginya itoĩ but niĩ ndekĩte packages peke yake. Hĩndĩ ĩyo maũndũ mau mathire na mbere ndarĩ mũnini mũno tondũ na ndakorirwo hĩndĩ ndagĩa kana gakwa karĩa ga first born karĩ na just 2 months na ndakoretwo ndahika ũguo nĩ ndaiguire ũndũ ũcio wanditũhĩra mũno no ũrĩa kwarĩ nĩ atĩ ndiahotire kũmũtiganĩria tondũ ti kwenda gwake na nĩ ndakĩmenyete ona korwo no ahote ũndũ ũyũ mweherere no aigue akenete na gũtirĩ mũndũ ũtangĩrwara koguo niĩ ngĩkiuga ngũthiĩ na mbere kũmũtungata o harĩa ingĩhota na kũnyitĩrĩra mũciĩ wakwa tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩenda kũrwara nake njuge mwena wake nĩ akenagĩra ũrĩa ndĩramũrora na he is very appreciative, he is very loving. Kwĩ hĩndĩ ndageretie gũtũma maratathi India na makĩnjĩra ũhoro ũcio no magerie kũrora no rĩu mbia iria manjĩtagia rĩ tondũ in fact manjĩrĩte nĩ thĩna mathondekaga no rĩu nĩ ũndũ wa cost rĩu nĩkuo ndakĩremirwo no nĩ njugaga hihi ngĩkĩona no ndĩmatũmĩre matoo manjĩrĩte thiĩ for kĩrĩa gũthiĩ for assessment ĩyo yenye ũkaga $500 and then kuma hau rĩu manjĩre treatment ĩrĩa ngũthiĩ koguo nĩ njuge hau ndatigĩire Ngai no maybe ngĩthiĩ na kũu no mani advice wega no gũkũ ũguo ndatigĩrĩire manjĩra atĩ there's nothing they can do. Kĩoneki gĩake mũtũrĩre-inĩ nĩ kĩnene gũkĩra wathe wake. Actually ona challenge ĩyo yenyewe niĩ njugaga ndĩmĩoyaga in a positive way na ngakenera ũhoro ũcio atĩ Ngai nĩ ahotithĩtie even with this challenge atĩ ngakorwo niĩ hena handũ ahete handũ ndĩraroka gũkĩra gũthiaga na kũu tondũ atĩ ũkambĩrĩria kũhoya andũ mbeca tondũ andũ no mĩthemba mĩingĩ nĩ kwĩ andũ magĩũrũraga magĩka atĩ na rĩngĩ ona matirĩ na challenge kana mũndũ no ka challenge kanini no niĩ nĩ ngenaga mũno nĩ nda-accept ũguo ndĩ na ngaroka haha Ngai akĩheire ngakĩonaga o ciringi yakwa gũkĩra gũthiaga na kũu atĩ ngahoya rĩu niĩ ndĩũtĩkaga wĩ ũndũ mwega mũno ingĩkorwo njikarĩte wega tondũ nĩ njũĩ kwĩ andũ aingĩ mena kũguo mena disability na makorwo memenete kana mũndũ akarigwo agĩka atĩ niĩ njiguaga ngĩona mbeca nĩ ũndũ wa nginya ta ũrĩa twakorwo kũrĩa cukuru tondũ nginya cukuru icio cia kũ-assist andũ mena disability ti nyingĩ especially ti ona ndĩtagwo gũkũ Kiambu County kana nĩko tondũ niĩ ndĩ wa Kiambu County niĩ ona no njiguaga no hingũre nginya cukuru ya kũ-assist andũ ta acio niĩ ũhoro ũcio ũngĩũka atĩ ũkinyane niĩ no ngene mũno especially kũ-assist andũ na andũ especially mena disability kũhingũra ta cukuru mũndũ agokaga agathoma nĩgetha oime naku tondũ niĩ nĩ njũĩ harĩa ndarĩ itanathiĩ cukuru ũrĩa ndaigua tondũ ndatũraga nyũmba no hĩndĩ ndathire kũrĩa cukuru ngĩona chance ngĩthoma na rĩngĩ and then ngĩgĩa nginya confidence ya kuma na ũgakwĩrutĩra wĩra ona andũ acio makorwo nakũu mangĩarĩ na monio njĩra ona no matige kũhoya koguo ningĩ ingĩhingũra cukuru nginya ũhoro wa kũ-assist andũ in all those areas of disability. Nĩma atĩ wathe ti kwĩremwo. Wathe ti kwĩremwo.
na no njuge mundu wothe agerie tu kå realize kä rä a gä thä inä wake tondå rä a niä njå nä atä Ngai nä akoragwo ekärä te kä ndå thä inä wa må ndå o wothe either kana wina disability kana ndå na disability Ngai nä akoragwo kå hete kä ndå kä a mwanya we å rä a å ranindi nä realize kana å menye kä ndå kä u nä kä rä kå na å kä rutithia wä ra to gå ikara å guo atä må ndå athiä na gå kå å gatinda å kä hoya mbeca kana gwä ka okay kwä andå makoragwo na severe disability of which ĩngĩ malaga gwĩka ũguo no rĩngĩ mũndũ ũngĩ ũthiĩ agakora no kaũndũ kanini no mũndũ ũcio ta rĩngĩ nĩ kĩara gĩtinĩkĩte no ũgakora mũndũ ũcio atĩ no we hau akĩhoya mbeca niĩ in fact niĩ njugaga ona ndiendaga sympathy nyendaga tu mũndũ ahe wĩra ona ndingĩũka atĩ ngũhoe mbeca in fact ngwĩra he wĩra ndute nĩgetha nyone kĩndũ tũteithanie niĩ ndeithĩke nawe ũteithĩke. Njĩtagwo Simon Kibe.